Rĩrĩ mbĩtĩka cia CHAN cinyitĩte thing'a na timu ya bũrũri kwambĩrĩria na mayũ kũrĩa maratandĩkire timu ya bũrũri wa DR Congo na bao 1-0. President William Ruto nĩ acereire athaki aya thutha wa ngucanio ĩyo na kũmerĩra iheo mama. To keep the spirit high, and we are all, as I told you, we are all behind you. The whole country is behind you. President agĩtarĩria atĩ o mũndũ ekwamũkĩra ciringi mirioni 1 harĩ ngucanio ĩrĩa mahota, ciringi nuthu mirioni harĩ mũthako ũrĩa mathiĩ draw, ciringi mirioni 60 harĩ timu ĩrĩa mahota quarter finals, na ciringi mirioni 70 mahota na semi finals, na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 600 wona mahota na mbĩtĩka cia CHAN. Every game you win, yeah, every player here gets $1 million. O nĩ kuga ithabu rĩa timu ya Harambee Stars ĩrĩa ĩrĩ na athaki 23 na maabithaa 17 hamwe na kochi na mũnene wake marĩamũkagĩra mirioni 1 o mũndũ, iria nĩ mirioni 40 o harĩ ngucanio ĩrĩa mahotana. O nĩ kuga Harambee Stars mangĩhota mĩthako yothe ya ngurubu nĩguo gũkinya quarter finals mangĩkorwo mamũkĩrĩte ciringi mirioni 160. Kila mtu acheze kama yeye. Tumekubaliana? O nĩ kuga timu ĩno ĩngĩkahota na mbĩtĩka ici nĩ ĩkamũkĩra mirioni 600. Ithabu rĩrĩ rĩaturanĩrwo rĩ rĩothe nĩ kuga timu ĩno ĩkainũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi cirĩ ciothe ikioneka arĩ ciringi mirioni 890. Cheneza sema vijana wamejitahidi, lazima leo point ni zetu hapa niyo. Alafu Rais alisema vijana wakishinda kuna pesa watafanya nini? Watalipa. Lazima wapatiwe, isiwe hadi ya uongo. Sawa. Kĩũria kĩnene rĩu nĩ kũrĩa mbeca ici irauma kuona citiarĩ budget-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboci.